gwitwo Mulika Mwizi niguo mahote gukorwo makiruta kuhura biashara ciao kana muikarire wao makorwo makiruta kawaida. Retwo thikũ nyingĩ kwina visa ya uici na maundu maria mangi, no thutha wa aikaria kugĩa na kiriro kinene ni maturirie tumethere Mulika Mwizi na tukihota gucoci kwa National Housing no muthi uyu ni twoka twa launch. Aretwo makwa ni njitagwo Pastor Bugwa, ni chairman wa itura riri ria Muthaiga, na mbere nene no ngucokia ngatho ni tondu wa mheshimiwa witu guturirikana na muradi uyu wa itawa riri ria Mulika Mwizi, ni tondu ni tuturite ni manandu mahinda inene. Tagwo Rebeka Nduta kuma itura ria Muthaiga Kianoe. Nithi twina gikeno kinene muno waini wa muthi tondu mheshimiwa witu twamuhoire tawa na Ngai ni akinyaniria muthenya wa muthi twarikia kuona tawa ni twawakia na ni ugututeithia maundu manene. Wa mbere ni kuri biashara turutagira barabara eno na turahiga thinacara ni nduma, no kwambiriria umuthi turithia nginya thaa 3 riria andu othe marahinga mawira magoka makioyaga nyeni makioyaga nyanya makioyaga kiria kingi mundu atari nakio to ni twage utheri. Koguo ni turacokia ngatho nyingi muno ni tondu wa mheshimiwa na thirikari iria twinayo umuthi, tondu kwanagia thirikari nyingi muno na itire cia tunyitira itura riri ritu, no umuthi ni turacokia ngatho ni undu wa tawa umuthi. Njitagwo Kezia Wanjiku, ndi muhuri wa biashara haria NYS, na tukiinuka ni turakoragwo na guoya muingi muno tondu wa nduma, no gitawa giki ni gioka gututeithia muno. Riu ona thici ni kuinuka ndainuka ngionaga ni ngugaga cobe akinyire hau nendere. Ripoti hiyo kuma kuria mwena wa Subukia kwa kaunti ya Nakuru, gaitwe mweke tuiko